Daria China Tea Master. Ukireherwo ni MC Gitoero. Mwana ni athukite. Ona ni wetengetenge. We umelipwa wewe. Ngoiga kuga MC Ndegenye. Mama waruga Ndegenye wathie gwi Gitoero. Ni we MC. Aya cokera. Ni Daria China Tea Master. Ukireherwo ni MC Gitoero. Shai. Shai. Leta shai, kuna baridi. Mothe ne kairia. Akuria Facebook. Uria maringi. Na matirenda kuigua ndagitari wa counseling. Ndagitari nduguthi kuria arutagira wira. Agira ke mitambo-ini. Shai. Shai. Yes. Shai. Ni kugite gicanjama. Oko. Ha bururi-ini. Niki? Andu matiragicamanirie kuria TikTok. Kuna gicanjama. Riu nie ku ndaremirwo na rigu njigua ndi account nyingi. Ona arata kwa manyonaga ati ndayuka. Timenyaga exactly. Muga matimenya ni kurengo cigekirwo. Meciragia niwe. Riu kwina thina. Why? Kamau othe na Mwaura. Emaretarire mucamanio. Arie nĩngwĩraga nĩ tũthikagĩrĩrio mũno. Ngai. Ndeto iria twaragia haha nĩ ndeto cia kũguna maroho. Na ndeto iria twaragia haha nĩ ndeto cingĩruta mpaka nyoka pangoni. Nyoka anajichomoa mwenyewe kwa pango bila kuitwa na mtu. Kamwau na Mwaura ri finally ni mareyumiririe. No ruthe na ona meyumiria ri ni ahumbire uthio na emoji. Marenda atia ba. Marauga ati boy shout. No rikana ende twirega kuhurira mutumia haha twaugite ni muhutu. Tukimuhura thimu kumenya kana mbia ni ciagikinya. Agigituhe ng'ano tutakiu tondu tutikimui. Riu ni mareyumiririe. Kamau na Mwaura. Haya that's interesting. Maumerire. Riu Kamau rikane kamukane Mwaura ri ndani tatu riu ni ahumbire uthio. Riu kiri urona ri urona ru kuma haha. Ucoka na thi. Kuba hips. Abe mundu rugamite hau na akirekodi. Kuri kingwira na andu angi magirwo ni gutucokagiria ngatho magaturihaga. Ni bloggers. Ni imagine tukirigire maratengerete kumetha. Ona gutuhera kindu kinini magithukuma TikTok. At least. Taru ko tutiaririe ndeto icio muthenya ucio ri. Magira trend na andu. Una maraumerire. Gwirora gira interview icio na gutumagirwo tuko ni andikui. Magaiga ati Tea Master. Mwaura ucio ndikarundi nje kana Mwaura kana Kamau. Akauga ruma magahurire nginya mutumia ucio thimu. Kumutisa. Makamwira atia. We ni maugire kuria. No kejeta Satan. Kamuna niguo maraigire. Niguo ndarigwa atiri Kamau Kenya no tungiarwo thi Kamau. Maraiga atia. Ati na mutumia akaiga atia. We ni ndiae na uru no kugata ugaga uga makire mamumakirie mamwikirire heho. Arekero heho ni mwana. Niguo ndarigwa makanekire ndetikire. Araiga atia. Arerwo atiri umenye na wathukiirie ritwa na ritwa ria kambuni yakwa we no aigire mutumia ucio gwata kambuni ya mundu handu we augire skating ya kiri nyingi ningi skating yota kiri kambuni ya mundu akero atia riu akauga aigire atia augire Satan ati we hau radio-ini wanjitire Satan taru ingiuga Wanjiku ni Satan Stacy akuga ni ati Wanjiku akiria ingi aiga atia riu mutumia nake riu mutumia agetetera ni ria na uru ni ona ndiaugire uguo tathikiriria ringi wigue ni ndi na uru ona thina ndi na mutumia nie Thuri uyu ri he handu ni ndiyuririe ciuria nyingi muno. You need a lawyer. I don't want to be like that. Ni ndi na uru. My heart is clean.
Ndarigo maramuharasi niki. Makama urenda kuga ndogira Saitani handu we. Agacokia atia. Oye nie ndiagwetire. No brogasi ni uru. Makarenga ru kau kanini. Maka insert hu gatagati. Mutumia akaiga atia kameme-ini. Akaiguika. Ore. Iyo no ta Saitani. Ukarigwa tiriri. Ocio yu broga ni ambe atohere kanyamu kani. Atoikia kindu ta makarathi akarenga story. O hale ondenda kuigwa rugano na hau mbere. Ate mararenga magekira mutumia kiuga atia. Ruma ka muthuri akamba akori. Ekondu agethambi cioro. Muthuri akamba akori atiriri. Na ithe ndonjatira Saitani. Nakauga uyaca. Makarengera hau aca. Makagira karia. Akaiga atia. Akahatiro hau gatagati. Mutumia akaiga atia. Rukaruga ya ni Saitani. Oria de mamuharasire. Muthuri ucio akorio ciuria. Akauga mutumia ucio ndarahenania. Ni ndia mutunyire muthuri. Muthuri ngo ikara gwakwa. No no nani daba da post. Tigana ndo. Ndiana cio. Ti mundu irate. Ile turi kunduka gwake. Ni mundu irate. Turi nuka gwa CEO. Ndi imagine ati ndarikia wira ngathi kuhuruka gwa CEO gwake. Tukarira kisakana gwo nde gwakwa. Utuigaire na CEO gwa giteine. Giteine rocio gokietha inyanyo kezaja mo. Karitio gwa CEO. Na yokoria. Ndio rogira CEO. Rogira o. Yokoria kone. Kai ero Kenya. Urukiti wa toke ngaria. Ake rure mutumia akraturugira. Ciara ira hothero ni ruriri. Ni maracokirie ngatho ni kumuhe mutu. Mati hati haro ndiraigua. Brogo no matirakinyagira kugiteithia mundu. Mucene. Marenda chai. Makenio ni hau hacai. Nega marekarekete to beats. Makaigatia. Mamuria kiuria. No, ndenda gukuria ati ni urathire guthukiria ritwo we. Urauga ginya urajita ginya Saitani. Ndi na mundu maigi urajita Saitani. Ndi na gwita Saitani. Maga post. Magathi editing makarenga karia makahatira haha gatagati. Gastesi. Akaigatia. Ucio ni Saitani. Ukauga nie thia nie ngona arume. Nie ndinauga uguo. Maga post. Makagira karia makahatika. Riu mutumia akaigua atiriri. Ucio ri ni tathira na muthuri ungi. No ikaraga ku muthuri uyu. Ru kuringana we akiuga rugira atiri nie muthuri ucio ni murata wakwa. Na kuringana interview ngithikiriria. Ikaraga gwakwa. Na ni ndamura na muiritu uguo ni muthuri very faithful. Ugauite hau. Esa yuki. Cai wa ũmũthĩ na Chef Gathemba nĩ wa Triza Mamake Mũraya rĩrĩa arerĩkana atĩ nguo ciake ciarĩ ndarũku, atĩ kwĩna mũrũrũngano kũrĩa TikTok nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, makĩũria Karangũ nguo cia mũtumia iratarũka nĩkĩ na kĩrĩ na mbeca. Gathemba ĩro nĩ Baby Top, ũguo araria gũbotora gũkorwo na lawyer. Nako gacungwa ga Karangũ karauga atĩ gatiatunyire mũndũ mũthuri, atĩ nĩ mũthuri ũthiaga gwake. Na kwĩ arĩa magĩcangĩire comment section ta Jimmy James augĩte Karangũ, you are the best man in this world, siku hizi umekuwa Father Abraham.